kutoka kwa kikundi cha kina mama cha Iriani Women Self Help Group. Jumapili ya keri mweri wa 5 oro mwaka yothe ikungwagira aciari atumia nio Mother's Day. Muthenya uyu uthikaga kuririkana wehani wa atumia ni itemi inene riria manyitaga uciari-ini na ureri wa ciana ciao na kurugamia micii yao. Mutumia munini wa President Kithure Kindiki niwe Joyce Kindiki agitugiria wiruteri wa atumia na itemi riao hari gukuria bururi. Joyce Kindiki akoragia uu ari mucini wa Karen kuria akogomithanitie atumia makiria ya 5,000. A mother is often the first teacher, the first caregiver, the first counselor, and the first source of love and child experiences. Behind many successful families, responsible citizens, and great leaders, there's usually a mother who sacrificed quietly, prayed faithfully, and worked tirelessly. To all mothers present here today, and those mothers watching from different places, I say thank you. Tauni-ini ya Kasuku thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok, gikundi kia andu a kwirutira kiwete mweke uyu gucokaniriria atumia akuru na andigwa kuria mamatugite na iheo ngurani ta mahua na gucoka kurianira magiikia ritana kuri ciana kuririkana aciari ao na makiria aria akuru niguo kumaninira ihoru. Ihinda-ini ta maya kuri economy na maundu ma bururi mari marito muno, aciari ni maragerera mahinda-ini marito muno, na ithuĩ tũrĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ matũũra-inĩ ona mataũni-inĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana aciari rĩrĩa me mũciĩ, tondũ rĩmwe nĩ marakorwo marĩ na ihoru na rĩmwe makaga nginya mabataro mamwe ma kũhũthĩra. Ngai witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ekĩte wega nĩ kũhe ciana citũ meciria ma gũtũririkana. Ngai witũ amarathime na ameke wega. Kaunti-ini ya Nyeri, murugamiri wa atumia Rahab Mukami wa Shira akinyitanira na atumia na etekia kanitha-ini wa AIPC Cathedral mwena wa Majengo kuria acakaite ni kuinamia mothiũ kwa aciari atumia ni undu wa njũragano cia ciana iria ithiĩte na mbere na kuongerereka undu umwe na mbeũ njithi kuninwo ni njohi cia ibango. Uguo ni ndiramenya umuthi no uri muthenya wa Happy Mother's Day, atimia twina kieha ni undu wa njũragano icio irathii na mbere. Undu uri ungi ni uhoro wa njohi. Taru kuria Gatito ni turigite guthika anake atatu ni undu wa njohi. Muthenya uria ungi ni muraiguire kwina anake eri marakuire ni undu wa njohi. Ni ndirenda gwita andu othe tunyitane, makanitha, security, andu a nyumba 10, county government, atongoria aria macaguritwo Nyeri nigetha tunine undu wa njũragano uyu ukoretwo githie Nyeri. Kaunti-ini ya Machakos, governor wa kaunti no wa Vinya Ndeti agikungira muthi uyu kanitha-ini wa AIC mwena wa Athi River kuria acokerie atumia na athuri ngatho ni wendo na unyitaniri uria mamuonetie ta governor wao, guku akiuga atumia ni itugi cia utongoria thiini wa micii na bururi. Si ndio? Kina mama walinipigia kura na today is Mother's Day. I want to appreciate you. You believed in my leadership. You believed in my leadership na mkanipatia kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njeta Theuri wa Bogo.